Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuona Jesu agithinio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake rũciũ mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage.
kiri matu-ini ino ndiri mwago kana urugo turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai mathaa maya niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu witũ na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire agĩthura na akĩnyamũra. Hinya wa kũhotana umaga harĩ Ngai, hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ
nigetha tutungate Ngai witũ hamwe na twĩtĩkie Ngai witũ hamwe na tutwarane hamwe, tuthome kiugo kĩa Ngai witũ hamwe, na nĩtũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. O harĩ ũrĩ ũrathimwo nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nigetha twambĩrĩrie, rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩnjũĩ wĩ Ngai, no ndiĩkaga o maũndũ mothe ma gũgũkenia na ma gũkũgocithia, no nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Njiguĩrĩra tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai kĩgongona kĩa ma tũkenie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũririkane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrathime hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani na ũhoti mũingĩ. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩndakũinamĩrĩra mũno ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda kũhũthĩrwo nĩwe. Nĩndĩrirĩirie hinya na ũnene waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte, nĩmerirĩirie hinya na ũhotani waku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũhotani witũ, twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa tũnyitanagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na kĩgongona gĩa Theophilus TV gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Theophilus Church nĩ ĩrĩ kĩhumo kĩayo na nĩ ĩrĩ harĩa yambĩrĩirie, na nĩ harĩ ũrĩa Ngai yarĩtie igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyaga ũndũ o wothe nĩ ũrĩ mũthingi waguo na nĩ wega kũmenyaga ũndũ o wothe nĩ ũrĩ hinya waguo ũkĩambĩrĩria na ũritũ waguo. Onawe ũrĩ ũrĩa wambĩrĩirie nĩ ũĩ mũthingi na mĩthingi ya maũndũ marĩa wĩ namo. Mĩthingi itũ nĩ gũtungata Ngai na kũgoca Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ tũthomete wega na tũgatwarana wega, na nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na kũrĩa ũrĩ no ũtungatĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na nĩ ũĩ kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na harĩa ũkinyĩte nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo nĩ wĩũĩ na kwĩmenya nĩ kwega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, na nĩ yeheragia nginya ũrimũ. Ũngĩona mũndũ wĩna ũrimũ mũingĩ ũkamenya ũcio hena kanyita atigĩtie, hena kuohorwo atarĩ arohorwo. Mwathani arogocwo. Ũguo tondũ roho ũrĩa tũhũthagĩra nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩwe mũrutani witũ, na ndarutaga mũndũ agacoka gũkĩga hĩndĩ ĩngĩ. Athomithagia mũndũ akohĩga na akagĩa na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Jesu agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũtongorio nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire, na hau ũrĩ nĩ kũhotanĩrwo ũhotanĩirwo nĩ Ngai, hau ũrĩ nĩ kũmenyererwo ũmenyereirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa macindano ti mwega, nĩguo ndakorwo ngĩciria ũhoro waguo. Ndona nĩ kũrĩ andũ mendete macindano mũno, na ti mathako kũrĩ. Nĩ ndeciria ũhoro wa andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ, hurũkĩte o ũguo njetereire mathaa makinye, na ndeciria andũ acio mahĩtahĩtanaga nĩgetha maheo mendo, na mũndũ ainũkagia yake kũringana na namba iria anyita. Ũrĩa wanyita namba ĩmwe kũrĩ ihiga rĩrĩa ainũkagia, ũrĩa wanyita namba 2 na 3 kũrĩ ihiga rĩrĩa ainũkagia. Ona acio angĩ nĩ njiguaga mathiĩte mahoya international matitigagwo ũguo, nĩ maneagwo iria mwĩtaga cia maitho. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa Ngai ndũtariĩ ta kĩwanja kĩa mũbira, ndũtariĩ ta macindano ma mũbira kana ma mahenya. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na ngoro theru. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na meciria matheru. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na gĩkeno, ũkĩiguaga wĩ mũtoranĩrie nĩ hinya wa ithe witũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, na rĩu tũkinyĩte kanitha namba cigana ariũ na arĩ a ithe witũ. Ta ndirikaniai tũkinyĩte kanitha
wa kaigana na nituraingira thiini wa Philadelphia tukamiona na njira ino na ringi na nigwendaga tuthome kiugo kiaririo ni Isaia thiini wa Isaia 60 kwambiriria kamara-ini ga 10. Isaia 60 kwambiriria kamara-ini ga 10. Na Isaia ngwiraga ni munabii umwe wa aria anene mari na umenyo muingi wa Ngai wa mahinda maria mari kuo na mahinda maria mariuka na mahinda ma Jesu agiuka kugira kanitha. Mwathani arogocwo. Na ngikwira Isaia uria atamukaga ciugo ciake tiguo mundu gwitwo Jeremia atamukaga. Uguo nikio gitumaga wone andu a Ngai mari aingi. Na no nyende undirikanie ndakurire Jeremia mutamukire wake ni uriku. Tondu ndakurire Isaia mutamukire wake ni uriku. Tondu ndakurire Jeremia ni aragia na thimo muno. Na Jeremia ungikorwo tari thiini wa roho wa Ngai no ukore ni urafuruti kundu kumwe tondu thimo cia thiini muno na thimo nditu muno. Na ugi ucio no nginya ungiakinyire level ya wa Jeremia na no nginya ngiagire ugi ucio no ta uku ucio tondu andiraga na andu athomu. Akoragwo akidil na maroya a mabururi, akoragwo akidil na anene a bururi, ni akoragwo akidil na nation muno. So uguo ugi wake wari iguru muno. Nake muno ithe witu Isaia aturite rungu rwa muthamaki wetagwo Uzia. No ni aturite ta rainamirira Uzia. Ni aturite ta yitwo maiyo ni mundu gwitwo Uzia. Rucini tuguthomaga uhoro wa gwikwo atia aria tuma nao rucini. Bwana asifiwe sana. No tulitukanagia tondu ithomo ciothe no citu. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari uhoti munene. Ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria Isaia 60 kamara-ini ga 10. No uhoro muritu uria waritio ni kuguririo ithatu kamara-ini ka 8 ga 9 ga 10 ga 11. Uhoro wa kurekererio no uhoro wa thunagogi ya Saitani ni ukunyitukia wega na ni ukumenya thiini wa kamara-ini ga 14 na kamara-ini ga 13 haha thiini wa ibuku ria Isaia. Na ni njui ni ugutaukwo na ni ukunyita Zekabugi na wacokia wega tukwaragia uhoro wa gutahwo meciria. Isaia ni tatahitwo ni Uzia. Na Ngai akiona ni ngweheria Uzia ona ari muthamaki nigetha unabii wakwa ugacire, nigetha utungata wakwa ugacire kugerera hari mundu uyu wa Ngai ugwitwo Isaia. Mwathani arogocwo. Na ni wega ni tondu ni munyitaga na tugatwarana hamwe wega. Maandiko maroiga atiriri tutihota guthoma yothe tondu ni reference ya kuguririo ithatu. Na ni uririkane no tuguthoma ibuku ria Isaia riothe. Na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Tondu ni njui ni tukurikia kuguririo na ni ndamwirire kuguririo haria kuire mburi tatha ni hau ha makanitha. Tondu andu aingi matiendaga kwirwo ria kuri ona thiini wa makanitha tondu ndini no thinjiri nicio ciari kuo hindi ya Jesu Kristo na no cio iri kuo ona umuthi. Athinjiri Ngai mari okuo matetigirite Ngai. Athinjiri Ngai mari okuo matetigirite Ngai witu na matetigirite Jesu witu. Na umenye athinjiri Ngai ya hindi yo maragiririo horo wa thabato, marwagirira thabato. Mwathani arogocwo.
na nĩ marũgamaga biũ na thabatũ yao. Ngai witũ arotũteithia tondũ ithuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa tũrĩ kuo tũtirakĩrũĩrĩra thabatũ, tondũ nĩ tũkoragwo na morning service kuma Monday nginya Friday hihi kwahotekeka, no ũkoraga tũrarũĩrĩra makanitha maitũ my church, na tũtikoragwo twĩna bata na ngoro ici ikona Ngai, tũkoragwo twĩna bata kanitha ũingĩhe na ũiyũre andũ. Na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha ĩkoragwo ĩgayanĩtio na ikundi, na ikundi icio nĩ ithiaga na levels, na ũgakora nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa youth nĩ kĩa airĩtu a wĩra wa nyũmba, tondũ acio matingĩhota gwĩkinyia handũ heho. Ũgagĩkora nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa single mothers, na Ngai amũrathime na mwĩke wega single mothers, nĩ mũrutaga wĩra mwega ũrĩa mwathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Na ũgakoraga na wacio matingĩtukana na gĩkundi gĩa atumia arĩa marĩ na athuri. Ũgakoraga kanitha witũ nĩ tũwatũrangĩte mũno. Kanitha witũ nĩ ũrĩ na mũthutũkanio wa iruka ũrĩa wa Jesũ agĩũka ũririkane marũagĩrĩra thabatũ. Ithuĩ kanitha witũ nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩa gũtĩĩra andũ maũthĩ, na kĩgongona gĩkĩ gĩtiendaga kwaria ũhoro wakĩo mũno, tondũ thĩinĩ wa kanitha ũngĩtonga wĩ single wĩ mũtumia wa mũtungatĩri, wĩ thĩinĩ wa kanitha wĩ mũtumia wa ndigwa, ũtuĩkaga mũtumia wa athuri arĩa marĩ kũu, tondũ ngoro citũ ti honoku, meciria maitũ ti mahonoku, tũtũrĩte na mwĩkũanĩro na tũtũrĩte na gũkuana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũkona kanitha wa mahinda maya, na nĩguo ngũgeragia gwĩciria na nĩguo ngũgeragia gũtambũrũkia ũndũ ũcio meciria-inĩ, ngona arĩa marũagĩrĩra thabatũ yao ndĩkae gũthũkio, gũtikae kũhonanio na gũtikae kũringwo ciama, nĩ tondũ nĩ matĩĩte thabatũ gũkĩra Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngocaga Ngai nĩguo, tondũ Jesũ ndanyararire thabatũ, no ka nĩ kũruta arutire wĩra, akĩmonia thabatũ nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ mwega ũngĩrutĩrwo kuo, thabatũ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mega mangĩkwo, thabatũ nĩ kuohoranagwo, thabatũ nĩ kũhonanagio, thabatũ andũ nĩ mahonokaga, nĩ mahingũragwo maitho. Mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nĩ ohoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga thabatũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũngĩkwo. Na ithuĩ kanitha citũ ũmũthĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra nĩ irathi na ũingĩ wa andũ na kũmenyekana na ngumo na igweta. Ũguo nĩguo tũhandĩte mĩthingi ya makanitha marĩa matarĩ makũre na marĩa matowaine na Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũguo athĩnjĩri Ngai a mahinda marĩa makĩrũĩrĩra thabatũ, ithuĩ tũtiyũkĩtie Jesũ ũrĩa ũngĩciria, nĩ tũnyararĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ tũngĩmũtĩĩa kanitha ũngĩkorwo arĩ ũmwe wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Kanitha ndũngĩona mũndũ wĩna gĩko, ndũngĩona mũndũ wĩna ngoro njũru, ndũngĩona mũndũ wĩna meciria mathũku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũthiaga ũgakora kanitha nĩ wagĩa na irathi, na wagĩa na irathi ũgagĩkoraga nĩ kwagĩa na thĩna, ũgakoraga nĩ kwagĩa na roho wa kũnyararana, nĩ kwagĩa na roho wa kũhũthania, nĩ kwagĩa na roho wa nũkuhĩrĩirie bishop mũno, nũkuhĩrĩirie pastor mũno, nũkuhĩrĩirie chairman mũno, gũkonekaga we rĩu kũringana nawe ũrĩa ũkuhĩrĩirie nĩguo magongona maku mangĩrutwo mahana. Makanitha maya nĩ tũmonete na maitho maitũ, mangĩ nĩ tũmaiguĩte na matũ maitũ, na nĩ hakinyĩte handũ athĩnjĩri Ngai makegũtha gĩthũri, kanitha ĩgatiga gũtuĩka ya Jesũ Kristo na ĩgatiga gũtuĩka ya ngwatanĩro ya atũmwo. Wendo ũrĩa warĩ na atũmwo ũgathengio thĩinĩ wa kanitha, ĩgatuĩka ĩyo ya mũthutũkanio wa iruka, na tũgatiga kanitha ũgatiga gũtuĩka wa Jesũ Kristo ũgatuĩka my church. Rĩu niĩ Theophilus nĩ my church, ona ti kanitha wa Ngai, nĩ kanitha wakwa, nĩ kanitha wa gĩthirĩ. Ona nĩ ũigua nĩ kũrĩa gwa gĩthirĩ, gũkũ ti gwakwa. Gĩthirĩ kũrĩa kũinũka na thia kome,
na rĩa gakima gatũma naguo. No ũyũ nĩ kanitha wa Jesu Kristo, na mũndũ o wothe nĩ mũhingũrĩre kanitha wa Jesu Kristo, na arĩa marĩ thĩinĩ nĩ monie wendo andũ arĩa marĩ nja, tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ nĩ manyiraga andũ arĩa mataingĩrĩte, tondũ manyiraga andũ acio tondũ nĩ monaga andũ aya moka kuoya position ciao, tondũ kanitha nĩ wagayanirwo. Ũngĩthiĩ ũkore kanitha nĩ ũgũkora kũrĩa nĩ gĩtĩ gĩa chairman na gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩikarĩra, na nĩ tũhũthagĩra maandĩko hau, o mũndũ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, na arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno. Kĩu nĩ gĩtĩ gĩa chairlady. Gĩtĩ kĩa hau thutha nĩ gĩtĩ kĩa mũndũ ũrĩa mũruti mũno. Gĩtĩ kĩa hau thutha nĩ mũndũ ũrĩa ũtarutaga wega no ndatĩraga na nĩokaga. Ũgakoraga kanitha nĩ wagayanirwo na icunjĩ cia mũndũ kwĩyenda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia, na Ngai witũ arotũthara. Kanitha wa Philadelphia uririkane nĩ tũthomete na nĩ tũingĩrĩte, no tũtithiĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũthome na tũingĩre wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 60 kamũra-inĩ ga 10, tamba ũcoke na thutha na hanini na ndũkae kũhumbĩra ibuku rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia, nĩgetha hihi mũndũ waingĩra rĩu anyite harĩa tũrĩ, na anyite harĩa tũrĩ, na ndĩmwĩre harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke hanini thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Ithatũ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8 na ga 9. Mwathani arogocwo. Ga 10 tũtikwamba gũthoma. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, no ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrathomire ũhoro wa hinya ũcio hanini. Mwathani arogocwo. Na tũrawaria mũno hinya ũrĩa andũ menaguo makanitha-inĩ, hinya ũrĩa wĩna mapastors marĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha, hinya ũrĩa wĩna mabishop marĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha. No hinya ũyũ tũrona nĩ wa kũhatĩrĩria andũ arĩa matarĩ ũhoti, nĩ wa kũhatĩrĩria ona tiga arĩa matarĩ ũhoti, nĩ ũrahatĩrĩria nginya iheo cia Ngai, tondũ kũngĩũka ũtuĩke nĩ ũkũhunjia gũkĩra Gĩthirĩ wa Nding'ũri, nĩ ũkũhatĩrĩrio mũno nĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri, tondũ ndarenda ũmũahutindu ũndũ-inĩ ũrĩa areka. Ũngĩũka ũkorwo nĩ ũkũgĩa rĩĩtwa rĩ igũrũ gũkĩra bishop, we nĩ ũkũndirwo nawe accordingly, perpendicularly ũkũndirwo nawe ũrĩa gũtariĩ, na kĩu kĩngĩ ũkwenda kuongerera wongerere. Mwathani arogocwo. Mwarĩguo angĩũka gũtuĩke nĩ ekũina wega kũrĩ mwarĩ wa pastor kana kũrĩ mũrũ wa pastor, gũtuĩke kwanja nĩ araina wega, na rĩrĩa ainithia nĩ kũragĩa na presence ya Ngai, na mũirĩtu wa pastor ainithagia tarĩ kwaria araria, ndarĩ thauti ya kũina, kana hihi mũriũ wa pastor we nĩ ũkũndirwo nawe na nĩ ũkũhinyĩrĩrio mũno. Ũguo ũtungata ũrĩa wĩkuo nĩ wa kũhinyanĩrĩria, no ũrahinyanĩrĩria ũtungata-inĩ ũcio nĩ tondũ wĩna hinya, na kahinya kau wĩnako kanini rĩ, tiga kũgera wĩra wa Ngai ngero, na tiga kũnina wĩra wa Ngai, nĩ gakwarahũra iheo iria Ngai witũ aheanĩte. Ũngĩũka ũtuĩke nĩ ũkũhunjia kũrĩ reverend, na nĩ ũkũheo rĩĩtwa rĩ igũrũ kũrĩ reverend, kũrĩ bishop, kũrĩ pastor, we nĩ ũkuonanwo nawe, na reke njuge ngwĩciria na nĩ marũa matarĩ moimu, no ũheo marũa ma kũingatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Philadelphia, na thĩinĩ wa kanitha wa Philadelphia nĩ kũrĩ na roho ũrĩa mũraika arona kuo, nĩ tondũ no mũraika ũraria thĩinĩ wa kanitha wa Philadelphia, na akaheana maũndũ marĩa arona, na maũndũ marĩa arona ũririkane mũraika ũyũ wa Ngai nĩ ta ũrĩa wonire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kana mũgũnda-inĩ wao, akĩona Gideoni nĩ njamba, akĩona Gideoni nĩ mũndũ ũrĩ ũrũme, na akĩona Gideoni nĩ mũthamaki ũngĩtongoria mbara, tondũ mũraika ndonaga haha
onaga haria nonaga njira ciaku ciothe. Mwathani arogocwo tondu muraika akoragwo atumitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nokaga kwaria miario iria irurimi-ini rwake iheanirwo iguru, tondu miario iria muraika aragia ni mwario uria uheanirwo iguru. Thiini wa ibuku ria Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17 ati maundu mothe mekikaga na uhoti wa Ngai, na maundu mothe mekikaga maheanirwo iguru. Uguo hinya wothe winaguo na uhoti wothe winaguo reke ugocithie Ngai na ndukae gutuika wa kuhatiriria andu a Ngai, tondu ndu ucio hetwo ni Ngai no hereirwo ni Ngai iguru. Gatagati-ini ka maundu macio mothe muraika uyu wa kanitha wa Philadelphia ni tuthomete uhoro wa Ngai umomoraga na gukaga mundu ungihota gwaka. Ni tuthomete reference thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria Akorinitho, na no tuthomete kundu kuingi. Mwathani arogocwo. Ona Isaia no tumuthomete 22 verse 22. ni tuthiite tukionaga maundu macio mothe ma miako iyo imomoretwo, gutiri mundu ungimihanda. Maundu ta macio guo mothe githita urakiririkana ariu na ari aithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ni kuri kwihokerwo, ni kuri ngoro wihokeirwo, ni kuri meciria wihokeirwo. Reke meciria macio matige gukuinamirira ta Ngai, tondu iyo niyo level ria bishop turi, reverend turi, pastors turi, level ya kwenda kuinamirirwo ta Ngai. We nduri Ngai, we tiwe Ngai, we tiwe Jesu Kristo. Weri tiga kwenda kuinamirirwo ta Ngai. Jesu erire arutwo ake morania, tondu ni watwira ni uguthiiri. Jesu aragia uhoro wa kahinda kanini na muticoka kunyona, ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Makirana tondu muthee ni arathiiri, tarekei tumenye nu uyu ugutigwa ikarire giti. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno akimera wenda gutuika munene winyihie wathike utungatire andu wothe ni tondu kiheo ni muoyo. Umuthi utwikaga vice versa, na watungatwo guku thi ni andu magikwinyihiria umenye iguru ndukona igai. Mwathani arogocwo tondu ni wakirukanire na kiugo giki kia muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni wakirukanire na kiugo giki kia Jesu witu. Bwana asifiwe sana. Ni twaritie muno uhoro wa kihinguro, murango uria muhingure gutiri mundu ungihota kuhinga, no rio hingitwo gutiri mundu ungihota kuhingura. No twaritie uhoro wa kumomora, ati Ngai angimomora gutiri mundu ungihota gwaka, na Ngai angiaka gutiri mundu ungihota kumomora. Maundu macio mothe githi mutiri namo thiini wa mandiko-ini maria tuthomete. Ngai witu ni mwihokeku. Kanitha uyu wa Philadelphia, muraika uyu wa kanitha ndaranoga, no ni arona atiriri Philadelphia ina kahinya kanini, ina kaugi kanini ka Ngai, ina umenyo munini wa Ngai, no umenyo ucio nduratamburika na nduramenyekana wega. Niki arakiuga atiriri andu aya thunagogi ya Saitani ri ni magoka makuinamirire. Uhoro ucio waritio nu ugikinya haha, wambite ukagerera kanua-ini ka Mika, ni ugereire kanua-ini ka Isaia. Ni Mika asa tabotige hanini ndukae kunyita ibuku ria Mika. Mwathani arogocwo. Reke tuthome ibuku ria twinario thiini wa ibuku ria Isaia 60 kwambiriria kamũra-ini ga 10 nigetha tuigue uria kiugo kia Ngai kiroiga. Mandiko maroiga atiriri, nao andu akungi nio magacokereria thingo ciaku, ona athamaki ao magutungatagire. Andu akungi ri nio magacokereria thingo ciaku iria imomokete, ageni nio magoka gugutungatira. Mwathani arogocagwo. Ageni nio magoka gugutungatagĩra. Ndugecirie ni ugutungatirwo ni andu aku aria wendete muno. Ndugecirie ni ndigecirie njikarire haha ndungatirwo ni andu a family. Asa ona majitaga githiri witu, ona magwitaga ng'ania witu. Mwathani arogocwo. Ona no kwirwo andu anyu ni huthu makorwo matikwaragiriria utungata-ini, ni gukuhura makuhuraga utungata-ini. Andu anyu no makorwo matingikunyitĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Andu anyu ni gukuorota mangikuorota. Bwana asifiwe sana. No Jesu githi ndakeririe ciugo riria
itura rigwitwo Nazarethi ria mukireire ngire ndukumenya itura ria Nazarethi ni riikirie Jesu ciugo andu itura riu githe ndwamenya ni maikirie Jesu ciugo ndito weri tuiguaga ciama ciothe no ciaritwo guku ri wathire guciringana kuria Kaperinaumu maundu maria manene wariganirwo ni mucii wariganirwo ni mucii like tuhuthire kiugo kiria Gikuyu kihuthagira weri uteithagia Agikuyu ukariganirwo ni andu akwanyu itura rikianirira Jesu Kristo na rikimucautira muno na rikimwira giuke wike maundu maingi na manene gukira maria wikaga Kaperinaumu kana maria wekire Kaperinaumu tondu Kaperinaumu tikuo ciaritwo mwathani arogocwo no Jesu akiuga ni kuhuthiire munabii age kuiguo kwao mwathani arogocwo Ngai witu ni egukuhe andu aria mangigutungatira Ngai witu ni egukuhe andu aria mangikunyiterera tondu andu akwanyu muciiri ona tari ngimera ndina bata wa kanitha ona aria tuciranirwo nao ri mekuga ni kuritu kumite no nao ri Bwana asifiwe sana ni hari hihi mutungatiri uria waragia makaigua atena no marare makiendia nguku no we ndungimamakia no honokio waku no tungata waku ndungimamakia ona ndungimainainia Bwana asifiwe sana ona maroro uguo mono gitie sadaka rimonaga ni kuiya raia no mationaga we mutungatiri wa wakimetie sadaka tari kuiya raia monaga no wira wa Ngai no we hariwe monaga uri muici mwathani arogocwo Ngai atangikuhe andu akunyitirira wira wake Ngai atangikuhe andu agugutungatira wira uyu wa Ngai no urituhe no Ngai ni egutuma andu kuma ngongo na ngongo kuma guthini gathini Bwana asifiwe sana irathiro na ithwiro nigetha manyitirire wira wa Ngai na we niwe uthuritwo ari umwe wa kunyitirira kiugo kia Ngai andu ni manaigua kunyitirira magacoka muhuko-ini nigenaga rira ndiratumirwo audio ni andu maranyitirira wira wa Ngai na njira ya ihoya ni andu maranyitirira wira wa Ngai na njira ya guthaithanira hari Ngai tondu thu no nyingi na thuri turaririe turoiga atia thu ni mikawaritie uhoro ucio no gacokerwo ni mathayo thu iria nene uturo-ini waku ni mundu wa nyumba yaku kiumbe uguo ona thu ya nyumba ya Ngai ona thu ya wira wa Ngai uririkane ni Judasi na maturanitie na Jesu miaka igana maikaranitie na Jesu ihinda rigana atia no niwe watwikire thu nene mwathani arotuiguirira tha muno na Ngai witu arotuhotanira twi thiini wa Isaia 60 muraini wa 10 na riu twi haria B ni undu ndakuhurire ndi murakaru no ni undu uria wetikirikire ni undu uria wetikirikire nie ri uria wetikirikire ni nie ri ni tha ndakuiguiriire uria wetikirikire ni nie ri ni tha ndakuiguiriire ni uwi uria twetikirikire ni Ngai ri ni tha tuiguiriire uria ndetikirikire ni Ngai ri ni tha Ngai anjiguiriire mwathani arogocwo no igwitikirika ni Ngai na Ngai gukuhe andu acia tano ucokanagiriria kumahe kiugo kia Ngai ni tha Ngai akuiguiriire no riu undu ucio twikite bara Bwana asifiwe sana undu ucio twikite thibo tondu we ni wetikirikire ukona andu aria angĩ matetikirikite ukona riu wetariwe mugima muno ukona riu wetariwe mugi muno tariwe wina umenyo muno ni tha cia Ngai mwathani arogocwo muno riria wetikirikire ni nie ni tha Ngai akuiguiriire tari gwitikirika ni Ngai wambiririe tungata ucio urambiriria kugu urenda kwambiriria bururi-ini uria uri itura-ini riria uri Bwana asifiwe sana aria twaritie nao na tukahura thimu na tukaria maundu maingi muno menya ni gwitikirika witikirikite ni Ngai undu ucio ndukagie hinyai utuike wa kuhatiriria ngoro cia Ngai utuike wa kuhatiriria ngoro iria Ngai akunengerete kana guciitira ini muwi pride iria iguru muno thiini wa research iria ngoretwo ngika ina mapastors roho wa mwitio uria wi iguru muno muingi wina ithui ai ithui ta ithui kwanja twitiaga tukarorana hamwe
Wĩna tũmaĩ hau tamba ũkunde tũmaĩ hanini mũrũ wa ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka wĩtĩkĩrĩkĩte, tiga gwĩtĩĩra rũũru rũrũ. Tareke tũthome tondũ ndĩ harĩa ndenda tũkinye, tondũ mathaa maitũ thikũ ici nĩ mararengwo na gatagatĩ ndiramenya ũrĩa mareka. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 11. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo. Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No nyende twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ihingo iria ũgũtũhingũrĩra cia wĩra waku na iria ũkũhingũrĩra niĩ Gĩthire wa Nding'ũri cia wĩra waku rĩ, itikae kũhingwo. Na tondũ nĩ ngũhoete, no nyende ihingo ici iria ũhingũrĩte itikae kũhingwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ihingwo makorwo nĩo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũng'aũrania ihinda rĩtanakinya nigetha makorwo nĩo. Na nĩ angĩkorwo matimahingũrĩre mũrango, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Tarĩu mũrango ũcio Ngai akũhingũrĩire, ona ingĩũka ndigĩrĩre nĩ wahingwo, kana nĩ ndakũũraga nĩgetha ndũkoimĩre mũrango-inĩ ũcio, kana ndũkagerere njĩra-inĩ ĩyo, na nĩ Ngai ũhingũrĩte, no Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndĩmwĩraga gũtirĩ kiugo gĩtarĩ thĩinĩ wa Biblia. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka na agakũhingũrĩra mũrango ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũũhinga. Menya ona ingĩũka ngũnine, mũrango ũcio ndiĩgerera tondũ nduma wakwa. Ona ndagerera nĩ shortcut, na nĩ irumi theri, nĩ mathĩna maingĩ, nĩ ruo rũingĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ Daudi arumirwo nĩ kamũndũ karĩho karumani mũno, na Simei nĩ angenagia mũno. Nĩ ũmenyaga Daudi akĩrumwo imĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Roho ũcio mũũru rĩrĩa warekereirio gwĩ Simei rĩ, Daudi na ngoro yake oigire atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo nĩ Ngai wonete mawĩhia na mawaganu makwa. Kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũndekereirie akaneana moko-inĩ ma mũndũ ũyũ anjonorithie. Kwaya ngoro nĩ ikinyaga handũ ĩkeyarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrakwĩra nĩ wega kũroraga tamba ũtige kũmena Simei nĩ kũruma mũthamaki. Tamba ũrore mũthamaki rũgendo rũrĩa athiĩte agĩkinyĩrĩra kũrumwo nĩ Simei, na kĩgeranio kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩkĩtio nĩ Ngai. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa Simei twakinya hau, no ti thaa ici, na mũtikandĩke arĩ thirĩ, sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrango ĩno ona ũngĩgeria kũhinga, kana ona ũrumane nĩ tondũ wayo, kana ona warie ũru nĩ tondũ wayo, ndĩngĩhingĩka. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩire, menya nĩ Ngai ũhingũrĩire. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte, menya nĩ Ngai ũhingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩire, menya biũ biũ nĩ Ngai ũkũhingũrĩire. Ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ mamenye nĩ Ngai ũhingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihingo ciakwa iria Ngai ahingũrĩire niĩ, ona mũngĩnyitana moko tiga ũguo, ona mũngĩruta nginya magongona, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre nĩ ngoro cia wĩĩ, ndũkanetigĩre ngoro ya mwĩtĩo, ngoro ya wĩĩ itikanakumakie. Kĩrĩa twagaga nĩ wĩtĩkio, na kĩrĩa twagaga nĩ ũũgĩ na ũmenyo na kiugo kĩa Ngai. Nigetha gĩtĩ gĩkĩ gĩũke gĩkinye haha, gĩkĩ gĩtĩ, Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ gĩtĩ nigetha gĩũke gĩkinye haha, kĩoimĩte Mombasa. Gĩkĩ gĩgĩũka gĩkĩhĩtũka Mlolongo,
gikihituka Sultani Hamudi, Bwana asifiwe sana, gigiuka kigerete haha Utaling Road, gigiuka na ndakwira giakinya haha gitiakirire haha tondu giathereirio haha. Amen. Tondu murango wahingurwo ni wahingurwo, no hinguragwo na indo iria ikugera murango-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Kama ikoroboni gaka riria Ngai ahingurire murango wa kuhunjia, gokire na mutumia witagwo Winfred wa Munio kuma USA, gagikio ndege ni wacio ndiĩ magereire ku, ndiĩ kana magereire ya Gĩthũngũri, gagiuka kagerete rĩera-inĩ to murango ni ũhingũrirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gagiuka gakihituka makanitha manene, gakihituka ma studio ma goro, gakihituka andu meigweta na andu mengumo, tondu gathiriirio ni Winfred wa Munio. We ndagũceti haria ni ta mũguĩ ũthiĩte o harĩa gĩthiri arĩ, gagoka gakaigana ũkaigua ũhoro nako, na kangĩ tũingĩ tũkinyaga ũtukũ tutuĩka mũthenya nĩ ũndũ wa riũa. Amen. Tiga gwĩtigĩra gũtungata Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No tiga gũtungata Ngai na wĩ, tiga gũtungata Ngai na mwĩtĩo, tiga gũtungata Ngai na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Gagiũka gakĩgerera ũguo, kamera ĩrĩa harĩa rĩ yokire na mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyoike kuma UK. Nĩ wewe kĩpakwo kamera ndagũtũma ũthiĩ ũkarute, nĩ kamera igĩrĩ kwanja cia kuma UK cia Wanyoike, ndagũtũma ũthiĩ ũkore gĩthiri harĩa rĩ, ũmuoe mbica na ndũkamũrutĩe mũirũ, na gĩthiri ndehakaga makeup. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjũririe haha thĩka ũgwĩtwo Jacqueline kana nĩ ndĩhakaga makeup. Ndiehakaga niĩ, ona tũmaguta ndiehakaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamera ĩno ũrĩa yathirwo yũke ĩkerĩ nĩguo ĩkaga. Ndũkamũrutĩe mũirũ, ndũkamwerũhie mũno, na ndũgatũcongithĩrie mũhunjia witũ. Naigua kamera nayo ĩgĩathĩka. Kũrĩa yagerire rĩ, no yagerire kũndũ nduma-inĩ, no yagerire kũndũ kwĩna mĩtĩ, no ikĩhĩtũka mĩtĩ ĩyo tondũ nĩ yathirwo, tondũ nĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte. Onawe kĩrĩa gĩ gĩaku ũhingũrĩirwo mũrango nĩ Ngai atĩ nĩ gĩaku, nĩ hĩndĩ kĩratuĩkania werũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ kĩratuĩkania gĩũkĩte, no batiĩ gũkĩamũkĩra na moko merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩgetha kĩ ihingo ciaku iria itũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ, na itingĩhingwo mũthenya kana ũtukũ, nĩgetha kamera na yakinya gwĩ gũtukũ ĩkamenya nĩ ndakinya. No gĩthiri ũrĩa ngũkaga rĩ etoro, gĩthiri ũrĩa ngũkaga gũkora etoro, ĩkerwo horera, endwa Ngai rĩ amaheagwo na rĩrĩa makomete. Nĩ ũhurũke hau, ici ciathĩrĩirio kũrĩ ndungata ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũruta wĩra wa Ngai na ngoro nditũ, tiga kũruta na rũthũũro, tiga kũruta na kũhatĩrĩria ngoro cia Ngai, tiga kũruta na kũhinyĩrĩria ngoro cia Ngai. Menya nawe kwĩna mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩire, na ndwĩhingĩka mũthenya ona kana ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ ngomaga ngatiga thimũ ĩno yakwa ĩna Fuliza, rĩngĩ nĩ gũthiĩte kũgũra kanyama harĩa ha Wacira nda Fuliza sawa sawa ka ngiri, ngĩũkĩra ngakora nĩ harĩ ngiri ĩtũmirwo nĩ Agnes Kimani, ĩgoka igerete ũguo ĩkagerera kũu kwa Ellen Mũcene, ĩgakora Ellen Mũcene nake aratũmĩte yake ira, tondũ nĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte
na nĩ mũrango wĩna hinya mũno, batie kũũmenyerera na meciria makwa na ngoro ĩno yakwa, ti nĩgetha ndĩtongie, nĩgetha nginyie ngoro ici kũrĩa ciĩrĩgagĩrĩra. Mwathani arogocwo. No ndingĩkinyia mũtumia ũyũ, ndingĩkinyia mũthuri ũyũ, ndingĩkinyia mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ ndĩna muku thĩinĩ wakwa, ndĩna rũthũũro, ndĩna kĩnyararo, ndĩna ũhinga, ndĩna ũkoroku wa mbeca, ndingĩkinyia andũ aya. Ingĩkorokera ndibei yanyu ndingĩmũkinyia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihingo ciaku irĩtũraga ihingũrĩtwo, itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ, nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ithe ndwakĩnyita hau, nĩgetha andũ mandehagĩre indo we tahĩkahĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ, onao athamaki acio marũmanĩrĩre mũtongoro. Magoka haha kwara raini, John Kahĩgi nĩ athamaki, ndĩrenda gũkuona, ndĩna bahasha yaku ĩno. Agoka ũngĩ next. Bwana asifiwe sana. Mũrango ũkĩhingũrirwo nĩ Ngai. No naguo mũrango ũyũ wahingũrwo rĩ, ndũreke ũkenie Ngai ũrĩa wanjĩtire. No ũcio ũngĩ nĩ Margaret Kirwesh. Okay, oka. No ũcio ũngĩ nĩ Esther Karanja na Joyce. No ũcio ũngĩ nĩ andũ a Gĩthũrai 44 nĩ maorganizirwo moke mone bishop. No ũcio ũngĩ nĩ wa Gĩtukũ nake nĩ ara raini haha. Andũ mũtongoro. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra, igũrũ rĩrĩ rĩgatha thĩ, thĩ nayo ĩgagwetha o harĩa ũrĩ, ĩgakwĩra o ũrarĩraga nĩ biacara yaku. Ithe tiguo maandĩko moigĩte atĩ igũrũ nĩrĩo rĩethaga thĩ, nayo thĩ ĩgagũcaria. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau ũrakomborithagia ngari icio 2 mũthenya, customer ikambĩrĩria rĩu ũrĩkomborithagia 5 ũkarigagwo nĩkĩ. No nĩ tondũ kwĩna igũrũ rĩgwathanĩire, kwĩna mũrango ũhingũrĩtwo ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ mũndũ, no ũtangĩhota kũhingũrwo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ndacoka hau thutha hanini verse 10 nĩgetha ũnyite. Ithuĩ tũrorete mũgendi wa 11 na 2 na 3 na 4. Mwathani arogocwo. Ũtonga wa ndũrĩrĩ, onao athamaki o acio marũmanĩrĩire mũtongoro, makarũmanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ Muthoni ekũrĩa Portland akerwo nĩ Ngai, we Muthoni ũkĩra rekereria mũgũnda ũyũ wakwo kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Naigĩrĩre moko-inĩ ma gĩthirĩ, na Ngai ndũkanathahie moko maya. Ngĩamũkĩra ndaria kĩrathimo, rekaga gĩgakinyĩrĩra andũ aya. We mĩrĩgatua na mĩrĩndirango ũkĩrai, nĩ mũkwenja mũthingi kũndũ kũna, nĩ mũkũgũra kĩaya kũndũ kũna, nĩ mũgwĩka ũndũ mũna, tondũ mũrango nĩ mũhingũre. Ũguo noguo nawe irathimo ciaku igũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me harĩa makũrigicĩirie makambĩrĩria ũiru,
andũ arĩa me harĩa makũrigicĩirie makambĩrĩria rũitho, andũ arĩa me harĩa makũrigicĩirie makambĩrĩria mũku nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndũkaigue thĩna na ndũkae kũmaka, igũrũ rĩrĩ hamwe nawe. Na tani harĩ ũndũ njĩraga mũndũ, ndũgatinde ũkĩnogia na ũndũ mũnene wa kuona ta ngũkua. Ndarithikĩrĩria rĩ, niĩ ndĩrona ta ndĩna mĩaka ĩngĩ igana rĩ kĩndũ ĩtarĩ ya kĩgio. Rĩu nĩ ũkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno ya gũikara mwethia-inĩ wetereire, tondũ niĩ ndirakua. Na ũrĩa kiugo kĩroiga kĩa Ngai, onawe ndũgũkua, nĩ ũgũikara hau wĩonere mawĩko ma Ngai. Na nĩ ũyũ ũngĩendera mũndũ akue nĩwe ũkuaga tene, nĩ kũnoga ũkoma nginya mbaru. Ũkĩendera mũndũ ũũru nĩ ũgwati, ndũkanendere mũndũ ũũru. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa Ngai, gocithia Ngai waku. Ihinda rĩa ũnene wa Ngai, teithia Ngai waku. Baba witũ mami witũ akua nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ warĩ mũũru atũhũraga, na ndagĩaga ciana mũtumia ũcio, na ndiũĩ kana nĩ akuire. Twoimaga thukuru ngathiĩ kũrora kana nĩ orire, na ndarĩ standard 3. Nĩ ndaiguithĩkaga thĩinĩ wakwa biũ, gĩkĩ gĩtumia kĩbatiĩ kũũra gĩkĩ kĩa baba, na tondũ ndihota gũkĩingata, ndĩ thukuru kĩrathi ngaiteithia, tondũ ndageragia kwĩringĩrĩria kũmwĩta Matharĩ Karema, tondũ arĩ wa mbara na nĩ atondoiraga. Rĩu ndũrona kĩndũ kĩruta ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũtondoiraga, tondũ akũgũthaga, handũ ha gũkũgũtha rĩmwe akũgũthaga matatũ. Gĩthirĩ nĩ ũkũigua, nĩ ũyũ na gũtondoira kũu no nĩ kũũru. Rĩu nĩ atondoiraga, na rĩu okorwo nĩ kĩboko, ũmenye nĩ iboko cigana, gĩa gũtondoira na gĩa kwaria wega. Ũcio nĩ mwakĩnyita. Mwathani arogocwo. Ona nĩ mwega ndoimire kũu na gĩthirĩ na mũcai tondũ ndakĩrĩ ciana, no nĩ atondoiraga. Ndoimaga thukuru ngathi kũrũthĩrĩria kana ithandũkũ rĩake rĩho, na reke ngwĩre, Ngai nĩ aiguaga mahoya nginya ma ciana cia ndigũ. Mũthenya ũmwe ndoimire thukuru ngĩkora ithandũkũ rĩake rĩtirĩho, ndierirwo nĩ mũndũ nĩ arorire. Gĩtheko kĩrĩa kĩarĩ kũu, andũ nĩ makoragwo rĩu nawe wahota gũkoraga ũrokĩra rũcinĩ kũrora kana gĩthirĩ nĩ athire, ndarĩ kũndũ arathiĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩ gĩtumia kĩũru gĩetagwo Eunice Njeri, no tũngĩtũngana ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhonokio no ndĩmũgeithie. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndaiguaga ruo ũgathiĩ kũrora kana mũtumia wa baba wanyu nĩ orire, na akĩrĩgĩtie hau ndahikirio, ahikagia wa kũrera ciana, agĩkora ciana nĩ njũgĩ kũmũkĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wahota gũkiraga ũkarora haiya, nĩ rĩgĩtwarĩo haha, ndarĩ arathiĩ, ndarĩ kũndũ arathiĩ. Nĩ arĩ o haha, na nĩ egũikaranga agocithie rĩtwa rĩa Ngai. Haiya, ndokĩra ndahingũrĩra TV,
ndakora no Pastor Josephine urahunjia nieguikaranga ndari kundu arathie. Amen. Urenda thie ku? Murango uria Ngai witu ahingurite ni ahingurite, na uhingurite nginya utuku nigetha kiugo kihinge. Ati enda wakwa ri ndimaheagwo na riria makomete, ona mugwi wi guoko-ini kwa njamba ri nduhatagira nginya kugwatia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno, na ni waigua tucoke thutha hanini nie ri nitha ndakuiguiriire ugitikirika. Ngai tha ici wanjiguiriire ngitikirika. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke ndungate ngoro ici na wiru, ndukanareke ndungate ngoro ici na mwitio, ndukanareke nyende kuinamirirwo ta Ngai, ndukanareke nyende gutugirio gugukira tondu ni maratugiria ndu gukira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguaga. Maandiko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 tareke njokere 11, ihingo ciaku irĩtũraga ihingũrĩtwo. Hau nĩ wanyita na ũkururĩre. Itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ. Hau nĩ wanyita na ũkururĩre. Nigetha andũ makũrehagĩre utonga wa ndũrĩrĩ. Nĩ wanyita hau na uge amen nene na capital letter. Bwana asifiwe sana. Onao athamaki acio marumanĩrĩire mũtongoro mokĩte gũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 12 ithe ndwakinyita raini ĩyo ya 11. Nĩgũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. Yes, I have that authority. Kuninithia na gũtũria. Manto nĩ ĩrĩ hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩrĩa yugĩte authority. No nginya obey authority. Okorwo kwenda gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu, okorwo kwenda kuonja, na nĩ ũroraga authority ũguo kona ĩna kĩratũ gĩtarũku na thogithi ndarũku ta iria ciĩkĩrĩtwo nĩ mũthuri mũrata witũ hĩndĩ ĩmwe wa speed ya 80 na tũtinagweta mũndũ, no one na thogithi ndarũku kararĩ authority arĩ onayo. No ũkorwo na wathe, but authority you have it. Bwana asifiwe sana. Nikionaga andũ rĩngĩ makĩninana tondũ makorwo makĩgeria gũthengia authority. Rĩrĩa yokire moko-inĩ ma mũthĩnjĩri mũnene Jesu Kristo, Simeoni aiyũkia Jesu kĩgongona-inĩ. Simeoni ahũthĩrire ciugo hũthũ. Rĩu Mwathani rĩ, niĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Reke niĩ tondũ ndĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku, niĩ ndĩthiĩre na thayũ ngehurũkĩre. Nĩ kũhandara hand offer authority. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe wangenia, maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Mwana agĩcokerio nyina, Simeoni agĩthiĩ, Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri, ekana kanini. Haleluya. Akĩnengerwo manto. Na manto ĩno anengerwo athĩnjĩri Ngai aya marũagĩrĩra thabatũ na kũnyitĩrĩra thabatũ, makĩona nĩ wega morage that power. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũmona wona ikuũ itũrĩte ũguo, nĩ tondũ wa andũ kwenda kũnina hinya, nĩ tondũ wa andũ kwenda kweheria power ĩrĩa ĩho. Njĩragano ĩkaingĩha. No nĩ tũrĩ na hinya wa kũrega na gũkararia.
Amen. Ndikane twataũkwo hau andũ a Ngai nĩ mwanyita. Ũmũthĩ nĩ ndĩrang'ara mũno na ndihũnie. Nĩ mũndũ nĩ ang'araga hũnie, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ngĩng'are mũno na nditũ maĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũigua ihingo ici itirĩhingagwo na ũtonga wa ndũrĩrĩ wĩ moko-inĩ maku. Haleluya. Ngai akũrathime na gũtirĩ mũrango waku ũkũhingwo mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Tũgocithagie Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ, ngũcokere kamũra-inĩ ga 12, nĩ gũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo o kwanangwo ithire biũ. Andũ arĩa manyararaga maguta ma Ngai nĩ ndũrĩrĩ, mataragwo ta ndũrĩrĩ. Andũ arĩa manyararaga manto ya kĩgongona mataragwo nĩ ndũrĩrĩ, na mambagĩrĩria kũninĩrwo rũciaro rwao, mambagĩrĩria kũnyarirĩrwo thakame ciao, kaigua nĩ mambĩrĩria tũũndũ na kambagĩrĩria kaũndũ kahũthũ kahũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ atwehererie kĩũnũhu. Atĩ arĩa makarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo makaninwo. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai? Amen. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo kwanangwo ithire biũ. Ndũrĩrĩ icio ikanangwo cianangwo ithire biũ. Hau ta kwirurĩra nĩ tũkũhacoka na njĩra ĩngĩ sawa sawa, na ndũkoime ho ta kwirurĩire na wĩkĩre ga star haha mũico. Ga star nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ kangĩ gegũkorwo gagĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. No menye Isaia akĩaria kiugo gĩkĩararia erekeire ha? Harĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ nyendaga twambe twĩhingũre maitho, twĩhingũre matũ nĩgetha tũtaũkwo wega. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo o kwanangwo ithire biũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 13 mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na twathomwo na gaka-rĩ, uge amen. Kamũra-inĩ ga 13, riri wa Lebanon nĩ ũgagĩgũkora ũgĩe naguo. Riri wa Lebanon. Nĩ Lebanon nĩ kũndũ gwakũraga mĩtĩ mĩthaka mũno, nĩ kũndũ kĩigunyĩ-inĩ, mĩtarakwa ĩ hinya mĩnene ya gwatũra mbaũ, mĩthengera, gĩthaka kĩna riri wakĩo, bũrũri wĩna riri waguo, riri wa Lebanon. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgagũkora ũgĩe naguo. Na riri ũrekereirio nĩ Ngai ndũthiraga. Riri ũrekereirio nĩ Ngai ndũthiraga. No riri wa kwĩhakania nĩ ũthiraga. Githĩ nduonaga he maguta mambaga kwĩhaka ũguo atĩ metagwo foundation, ũgacoka ũkaigĩra tũguta tũngĩ twa sunlight, anga twa hĩndĩ ya riũa, anga twa hĩndĩ ya ũtukũ. Tũu nĩ tũthiraga. No riri no ũtugi wa Ngai umaga na thĩiniĩ ũkahumbwo riri mwega ta mĩtarakwa ĩyo ya Lebanon. Wekĩra gacati ta gaka ka 300, marani 3 ma 50 nĩ ndĩrarengeirwo ndenderio 310. Ũkerwo haiya, ĩka wekĩra nguo ya goro atĩa.
tondu wina riri wa Ngai. Ikai wathakarire atia kuma wahonoka? Ni riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Alafu gacoka kaga kuma magego ma mbere. Maya ma mbere magego mangima rukoragwo ari rugano. Kaba ma mbere rina hana gutiri mekuma. Bwana asifiwe sana. Tondu wina riri wa Ngai. Na maria moima ni tondu wa mitino ya barabara na maundu matiganite. Ngai agaguteithia tugakuhe kiria jokira hapo ndona ni anunga hau. Ni sunlight. Bwana asifiwe sana. Na sunburns ni ndu. Tathomithagia maundu maya. Diga gikara ningi ndi thutha muno. Bwana asifiwe sana. Ukahumbwo riri wa Ngai. Ona wona gakuo gaku ga kibao wagekira andu magakuragia Ngai mawatherire tariki uraria mathiko ici hindu kaskati ni gathate kablaus ni gathate ni 40 kiratu ni kiigana. Bwana asifiwe sana. No ngibikirite thuti ya 200 ihana tari gucurie curitio ho tondari na riri wa Ngai ihana kimakia thia kiria gitagwo scarecrow. Bwana asifiwe sana. No we tondu wina riri wa Ngai na niguo riri ucio ndarekereria iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ukaria gakima na cumbi ukahuna ukambiriria guthakara andu makariga gwatiriri na mundu ni ageire indo. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu ni ageire indo. No ni riri wa Ngai uhumbitwo ugathakara ta mitarakwa ya Lebanon. Bwana asifiwe sana. Na rucini ndimwirire muri athaka. Ona riu muri athaka na muri na riri wa Ngai. Bwana asifiwe. Ukarora mundu warora ria wonaga mundu haha woro-ini ri ta jokira haburi ukarora kona hie jokira haburi ndeciragia ni riri ni mutumia muraihu mutungu mweru wohete mucundo ugakora ni munyinyi mwiri ena riri wa Ngai ugakira ugeciria ni mundiritu ri ni mutumia ungimakia mundu ugakora ndangikumakia wamura mwiri karibu ugetha ni mundiritu ukaga. Bwana asifiwe sana. Warora kesiera gwi ukamwoga uramurora nduramuona no arora kona kwina riri wa Ngai. Andu makona ta wina kanyamu na nduri kindu. Bwana asifiwe sana. Ugo Benedict aratwira no riri riri uyo wa Ngai ukuonekana atia no kumaintainwo niki ugathakara ta mitarakwa ya Lebanon. Taudira gone John Kahige na miaka igana ukamaka ugetha miaka yake ukamiaga tondu wa riri wa Ngai. Warora miaka ya Susani wake ukamiaga ukariu aya ikandu mariaga ki riri niki ni kuhumbwo riri ni Ngai na kurekia maundu. Bwana asifiwe sana. He Ngai witu ni mwihokeku. Riri wa Lebanoni ni ugagukora ugie naguo. Riri ucio rogukinyirira muno na mori wa ithe witu. Na riri ucio tondu rarekererio ni Ngai ni twamukirite thiini wa ritwa ria Jesu. Riri ucio ni twamukirite thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Naguo ni wa mitarakwa ni githindwo igwa ni mitiriko naguo ni wa mitarakwa takururira mitiyo naguo ni wa mitarakwa na mithengera ona mihuhu yothe hamwe mihuhu yothe hamwe niguo igemagie handu hakwa haria hamure igemagie handu ha Jehova haria hamure. Ino miti ni hetwo wira. Bwana asifiwe sana.
naho handu haria hakinyagwo na maguru makwa ni ngahathakaria. Ni haria hakinyagwo na maguru ma Ngai niha ni haria Zekaria ri akirutira Jehova Ngai igongona nigetha Johana aciarwo. Ngai ni athakaragia kigongona. Tareke ngwire kigongona no kigeme toria twakite igongona iria Ngai atuhete, no kiage riri wa Ngai na ni ugwati, no kiage presence ya Ngai na ni mutino. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra, nĩ kũrĩ nyũmba ũngĩingĩra ya mũndũ ũkaigua ĩna riri wa Ngai, ĩna presence ya Ngai, ũkaigua kũndũ kũu na ũikarĩire gĩtĩ kĩa mbaũ ndũrenda kuma, tondũ nĩ ũrarĩrio wega. Ndona kĩndũ kĩega ta kwarĩria wega mũndũ aingĩrĩte gwaku na kunyita mundu ugeni wega. Bwana asifiwe sana. Igathakaria handu ha Jehova haria hamure. Tariu tiga Zekaria akararanagia na muraika handu hau ari hari hatheru, tondu nikio muraika wa Ngai aracera handu hau. Tabicirie muraika uria wacereire Arauna Mũjebuzi riria akaga kiuhiro kia ngano, githĩ hau toho Ngai agereirie mundu ugwitwo David. Arauna Mũjebuzi akera hukari onire arugamirirwo ni muthamaki, akimuria biuka atia we guku tanjirite mwathi wakwa. No Arauna Mũjebuzi ambite kugiana na araika Ngai hau. Uguo hari hatheru, ona Daudi akiamura kurutira igongona hau. Kigongona kingithakario ni Ngai na githakario ni hinya wa Ngai, andu aya ni mahonaga. Hari mutumia umwe anduteire wira akinjira aturite miaka yothe kuma munyinyi ena thina wa maguru na guturwo ni ruo, maguru maturite makanite mwaki. No atiriria twari kesa ya Githurai 44 aiguire maguru magamba kakakakaka, akirigwo ni kuu kuragamba. Ngai akimuhoni aranjiraga ini muthie kunji ini rirahurite thimu mwaro wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Aiguire undu ucio ni wathira. Anjiraga ona ndwaritie bishop ngukira tukutamburukia ihoya na gutira tutamburukia moko maitu na iguru. Ndaiguire maguru magamba kakakakaka na ni mandurite ndi murwaru maguru. Ona kwambata kanitha ka Wangware ndiraturaga nyambataga na kwihinyiria kunene muno, sande ndathire ihenya. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi magekika ni tondu wotheru wa kigongona kiange, ona ndiui ni kuigua iguaga na andu ukarigago ona ringi njura ni ndari ku ndari ho mwathani. Bwana asifiwe sana. Ungehurire thimu umuthi andikire message umuthi, Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni mutugi muno. Bwana asifiwe sana. Tondu handu haria Ngai angihathakaria ohoraga andu. Aria arwaru makahona. He mutumia he atumie atatu ana ndahoire ni tondu wa guthii operation. Eri nio mandikite message makanjira maririrwo ni ndagitari gutiri undu ta ucio. Hakuna kitu kama hiyo. Ati mwereto operation yake. Bise gacokerwo. Ndiramerire riu na matige kuhura na icio cia MRI. Mahore na kamera. Gutiri kindu ekuona.
tondu kigongona kingi thakario ni Ngai aria makinyanga ho ni mamukagira kiria o mundu erireirie. Bwana asifiwe sana. Muthurugi nake aranjira ahoneire nyumba gwake. Na aranjira bishop ndungitikia nie ndurite na bagi ya mathugumo. No umuthi uyu ni ndiretwara kioro. Na nigwenda uke wona nigetha witikie ndama ni witikie thi kwenda kurutithia andu Ngai wira muritu ta Toma. Nindetikia muroitha witu nigetha unjohore ri nindetikia uguo woiga lili ukahumbo kigongona kia Ngai Ngai akambiriria kwirutira wira. Nikio Philadelphia rerwe na hinya hanini na tondu andu nimegukararia uhoro wa Philadelphia nikio Ngai aroiga nigatuma acio a thinagogi ya Saitani moke makuinamirira. Na turorete kuingira thini wa Kamaraini ka 14 na 13. Bwana asifiwe sana. Nigatuma acio a thinagogi ya daimono moke makuinamirire. Na haha ni ukuigua ria Isaia gutugiria ataurite wega muno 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 undu ukunyita ni uria andu a thinagogi ya Saitani marero. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No niki ni tondu haria harathakario ni Ngai ni athakaria, haria haragemio ni Ngai ni agemia. Nawe ni waga mwitio, ni waga muku. Bwana asifiwe sana. Thiku icio andu matingatagwo kanitha ni utharia na umaraya, mangetagwo kanitha ni ungihoya gukira pastor na uine gukira mutumia wa pastor. Na amen kaida mutema tondu mwakira mutarakijira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thiku ici kanitha no age kuingatwo ni guthio goine na uraguri-ini, no ungihitia wihumbe kuri mutumia wa bishop we ona ndungikiheo wira wa kurugira hunjia cai ni waigua ndungiheo kwajoro hitia wikire kiratu kia goro kuongira ngukuingata kuu tondu utungata uria twinaguo ni wa gutira andu mauthi. Amen. Njuke hau waciuri ngore wina sati teno na teniwe ciarithi chairman kana chairperson uria mugitagwo we sati thaka ugira bishop thiria kwirire ni turi na muhunjio mwe warumeirwo kigongona-ini ni mutungatiri ekirite thuti ya goro kumukira akironi maundu ma ndi kwenda gukaga guthera mbere ndakwira ni ndoha na makioherwo biashara. Bwana asifiwe sana. Makiohwo ginya biashara ciao ni ndi Ngai amacokeirie riri wa kigongona tondu ni ndamenyire mumarumi lefu ere yari thiini wa thi ya kiroho ukamenya ni ukuhota gukundura ikundo icio. No yo ndikire thiri yakwa no ngekire yaku iyo njokira habu no ngekire yaku githiti yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndutaga ciothe we wona ata ndutaga ciothe ko turamenya ndigiceirio nia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati ni ngahathakaria. Tathikiririo igue Kamaraini ka 14 nigetha tucoke na haria thiini wa kuguririo 3:9. Ciana cia andu aria makunyariraga igoka hariwe ikuinamirire Ngai ikuinamirire. Nao aria othe makumenaga meturumithie makinya-ini ma maguru maku, meturumithie makinya-ini ma maguru maku. Amen. Nao macoke gugwitaga itura ria Jehova na Sayuni, itura ria uria mutheru wa Israeli kuria matu-ini. Bwana asifiwe sana.
acio nĩ andũ a thunagogi ya Saitani arĩa mambithirie mũrũ wa Ngai mũtharaba igũrũ. Ihinda nĩ rĩrakinya maturumithie mothiũ mao thĩ ũguo moige tuohere, no nĩ acerere. Ũguo nĩguo gũgũikara ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tarakia gũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 14 nigetha ũnyite reference ĩyo, na tũtanathoma kamũraini ka 14 rĩ tamba ũcoke kũguũrĩrio ĩyo ithatũ. Kamũraini ga 9 nigetha tũthiĩ wega kahora. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 9 karoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Na haha nĩ tũkaharora rũciũ ũhoro wa andũ acio moigaga nĩ Ayahudi na tio. Nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩrĩ nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete. Igithĩro na Isaia nĩwe warĩtie ũhoro ũcio mbere. Aya thunagogi ya ndaimono aya mambire Jesu Kristo mũrĩithi mwega no magathiĩ mainamĩrĩre mamenye ithe Ngai nĩendete mũriũ. Mamenye ithe Ngai nĩwe waheanĩte ũhoti wa gũka kũhũrana na Saitani, ona mũriũ atembũrangwo mwĩrĩ mbaru cio ira thakame, akĩhotana Jehova Ngai agĩkena. Ũguo nĩ gũtũma andũ aya thunagogi ya ndaimono mainamĩrĩre na moige Jesu nĩ mwathani, na moige rĩrĩa nĩ itũũra rĩa Jehova, na rĩrĩa nĩ itũũra itheru, rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngai witũ, na nĩ itũũra rĩrĩa twanyararire, nĩ itũũra rĩrĩa twathinĩkanirie, nĩ itũũra rĩrĩa twateire, nĩ itũũra rĩrĩa tuoire tũkĩrĩamba mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩu hĩndĩ ĩyo makĩiyũrĩtwo nĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ona ũmũthĩ atungatĩri matangĩenda gũkĩrwo nĩwe. Na nĩ ngenaga tondũ nĩ mũmoĩ na nĩ mũmamenyaga. Tarĩu ngenaga mũno nĩ harĩ mũtumia wĩho mũrata wakwa mũkũrũ mũno anjĩtaga Gĩthirĩ, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya, kũhana atĩa? Ngwendaga ũhoere ngwendaga ũhoere Gĩthirĩ. Wĩkũhoya rĩ? Na mĩaka kĩndũ 84. We angĩaga gũgwĩta bishop ndũngĩmũhoera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrona ta aranyarara no ndaranyarara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Taitũ ici nĩ cia gũthira, nĩguo ndĩrakwĩrire, na nĩ itũmĩte andũ megũthe gĩthũri, na taitũ ici nĩ igũtũma andũ makaga muoyo. He hĩndĩ ndathomithagia Reverend ũhoro wa ahunjia arĩete na ahunjia arĩa matarĩete, na ngĩmwĩra andũ aingĩ arĩa mahunithagia maũndũ matũnganaga na ahunjia arĩa matarĩete no moĩ mena koro ya Ngai. Na tareke ngwĩre ũngĩgataũkwo nĩ Ngai agũteithie. Ti andũ othe mathurĩirwo wĩra ũyũ, no ithuothe tũrenda gũtuĩka deliverance, tũrenda gũtuĩka arutani, tũrenda gũtuĩka ahunjia, tũrenda gũtuĩka, no nĩ gũgĩkoragwo na andũ marutagwo na makarutĩka, na nĩ kũrĩ angĩ matarutĩkaga matoĩ kũnyiha nĩ takĩ. Ũngĩmwĩra gerera handa angĩkũigua tondũ oĩ nĩ oĩ. Bwana asifiwe sana.
ona tiga ni James guikara maguru-ini ma Jesu Kristo ri atangi akiheirwo hinya na roho wa kumiriria rutwa aria angi kana ndumenyaga Joseph mundu gwitwo James nio magiriria rutwa aria angi ungithoma ibuku ria James wega ri riaritie uhoro wa ariu a ithe witu tigagai kurwo ni hinya ariu a ithe witu witikio tari na ciiko ni muku rekei witikio witu korwo na ciiko ariu a ithe witu o magiriria rutwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muthingu, tiga gutongorio ni taito, tiga gutongorio ni mataito maya na ni maundu ingi maratengerania namo. Ni ndiriho thiini wa taito, tiri kundu irandoria na ndirabatara biba ya andu, ndirabatara biba ya Ngai. Tigo uguo nginya na ya nyumba itu family ndirabatara biba yao. Biba iria hereirwo iguru iyo niyo ndirabatara na niyo nguthingata. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tucokere kamuraini ka 14 nigetha unyite na nikio ndagucokia na haria kuguririo ithatu kamuraini ga kenda. Ciana cia andu aria makunyariraga igoka hariwe ikoinamirire nao aria othe makumenaga meturumithie makinya ini ma maguru maku. Haha niho harangenia nao macoke gugwitaga itura ria Jehova na Sayuni, itura ria uria mutheru. Bwana asifiwe sana. Itura ria uria mutheru wa Israeli. Tamaka aya ni andu thunagogi ya Saitani makaruta uira. Isaia akiona ni makaria na ni makoiga uyu ni itura ria uria mutheru wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Riri ni itura ria uria mutheru Israeli. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Nao macoke gugwitaga itura ria Jehova. Riri ni itura ria Ngai witu. Uyu ni mundu wa Ngai uyu. Uyu ni mundu murathime wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuhotanire. Ngai witu ni aturuirire. Na Ngai witu ni areke wira uyu wake umenyeke no rutike na njira huthu nigetha ndungata ici cia Ngai iteithike na ciume cioho-ini. Ngai witu ni aritha. Kigogona kia ng'ara ti kung'ara na kapeti ya redi twikiraga gwitu niguo ngwirire na curtain cia redi na blue. Bwana asifiwe sana. Ni kung'ara na kiugo kia Ngai, ni kung'ara na uthingu na utheru, ni kuhatwo ni moko matethahitie. Araika Ngai matiriagaga guikuruka makiambatagirira. Hinya wa Ngai ndukwaga kuonekana, roho mutheru wa Ngai ndekwaga kuonekana kigogona-ini kiu. Andu na kuingirwo na gutaritio tondu haria ni hatheru na ni hathakaru. Giko kiria gi thiini wa mwiri gia cancer gikambiriria kuma. Kirumi kiria gi thiini wa miri ni tondu wa ironda cia ndira cikambiriria kuma na ikambiriria kuhona tondu hario thire ni hatheru na ni hetikiriku. Na mweneho ni akuhotithirie gukinyithia maguru maku ho. Moko makiambarario ma mundu wa Ngai nigetha arekererie kirathimo. Mwiri ucio kaigua tari guthambio wa thambio ringi.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira ũngĩ andũ marutaga rĩngĩ ona nĩ hoyaga Ngai hatikanagie mũndũ tondũ ndimoĩ angĩ. Ngai ũndũ ũcio nĩguo ũguo igai ena mano ũguo iga ũguo nĩguo wĩkĩte Mwathani. Ngai ũrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩthakaria kĩgongona arĩ we agĩthakaragia na njĩra ya kuohora andũ. Nawe wĩ mũrĩithi wamenya kĩgongona nĩ gĩathakario nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Wamenya kĩgongona nĩ gĩathakario nĩ mũrĩithi mwega, wĩnyihĩrie Ngai na wambararie Ngai. Teithia Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩathakario nĩ Ngai, reke andũ aya mamũkĩre iheo cia Roho Mũtheru nĩgetha matungate ũrĩa wametire na ũrĩa wamerekeirie kĩgongona-inĩ kĩu. Tiga gwĩtigĩra gũkĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩũka mahunjie gũgũkĩra na mararirikana maandĩko gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa ũiru, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tweherie roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũthakara. Na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana na amũtoranĩrie ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai arothakaria kĩgongona gĩkĩ na njĩra ciake. Ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hau ũkinyangĩte na magũrũ maku na hau ũikarĩte o design ĩrĩa ũikarĩte nayo. Ngai arogũthakarĩria hau ũrĩ. Ngai arokuohorera hau ũrĩ. Ngai arokũrathimĩra hau ũrĩ. Na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana. Na nĩkĩo ndakwĩra tiga nĩ ngarari ciagĩire na Zekaria, kĩgongona kĩarĩ gĩtheru gĩtiarĩ na thĩna. Na nĩkĩo igũrũ rĩatũmanĩte gũke kũrathimanwo. No magĩkora mũthĩnjĩri Ngai ũteiguĩte, ũtaraigua mũgambo wa Ngai no ũtarathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nake nĩ tondũ wa ũruti wa wĩra wake ũrĩa arutĩte wĩra mwega na mũthaka, Ngai akĩmenya ndikũmũnina no nĩ ngũmũherithia ihinda, akĩoya mĩario yake. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtwa rĩa mwana nĩ kwandĩka andĩkire kĩhengere-inĩ. Nĩ tondũ harĩa ima nĩ hatheru, nĩ hathakarĩtio nĩ Ngai, no ndarenda gwathĩkĩra mwene hinya, ndarenda kũigua mũgambo wa mwene muoyo. Ngai nĩ atũririkane na atwĩke wega. Rekei Ngai atũthakarĩrie kĩgongona arĩ we. Rekei Ngai atweroherie kĩgongona arĩ we. No roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ thenge. Roho wa ũkoroku wa ndibei ũthenge thĩinĩ witũ. Roho wa ũkoroku wa mbeca ũthenge thĩinĩ witũ. No ngĩthengia ũkoroku wa mbeca cirĩ gũkoraga ũguo ndakwĩra. Bwana asifiwe sana. No ũngĩikara ho heni andũ aya Ngai tĩ nĩgetha marute, nĩgetha maheane, kana ambĩrie tũmaũndũ twa ũũgĩ, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18, njĩra itarĩ ndũgũte, tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte, wambĩrĩria gũtũgerera, ndwĩkinya, ũnabii waku ndwĩkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Gehazi nĩ angĩanengerirwo mũthĩgi nĩguo ndakwĩrire, nakuhĩrĩirie ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai mũno, no nĩ tondũ wa gũkorokera indo cia mũndũ woimĩte mangũ-inĩ, indo cia magongona, nĩ indo cia magongona, na ihinda rĩu rĩtiarĩ rĩa ndungata ya Ngai kwamũkĩra. Akĩmenya to ti ihinda rĩa kwamũkĩra ihinda rĩrĩ, reke mũndũ ũyũ athiĩ ũhoro, tondũ ithuĩ tũtikũrana mahinda ma kwamũkĩra na mahinda matarĩ ma kwamũkĩra. Na ihinda rĩa kwamũkĩra rĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai na rĩrehagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ makahingũka kahora tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Na nĩkĩo kuona Ayubu
aririe ciugo nditũ akĩarĩria mũka anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki ona marĩa moru moka rĩ githĩ ti wega tũkĩmamũkagĩre ari na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩrathimo ũthaka-inĩ wa kĩgongona. Tarĩu andũ arĩa mendete kũheana, andũ arĩa maheanaga indo njega na thaka, ngoro ciao nĩ thaka, ngoro ciao nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ meheragĩrio roho wa mwĩtĩo. Mũndũ wothe mũheani nĩ athengagĩrio roho wa mwĩtĩo, tondũ ndonaga kĩndũ kĩnene akĩheana. Bwana asifiwe sana. Ndonaga kĩndũ kĩnene, ndonaga ũndũ mũnene agĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tũthaithe Ngai etĩkĩre gũthakaria kĩgongona gĩake, na ndegũgĩthakaria na mĩgeka na macuka ma goro na gatani mũthemba mwega. Egũgĩthakaria na roho wake mũtheru, egũgĩthakaria na ũtugi wake, na agĩthakarie na riri wake ta mĩtarakwa ya Lebanoni. No nyite mĩtĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Riri wa Lebanoni nĩguo gũthakaria kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩtarakwa ĩno na mĩthengere ĩno ĩna riri wa Ngai, ĩna hinya wa Ngai. Rĩrĩa andũ megũka menyitĩrĩra hĩa-inĩ icio cia kĩgongona cia mĩtĩ ĩno, igũrũ rĩkaharũrũka, hinya wa Ngai ũkaharũrũka, ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana, andũ kuohorwo gũkonekana ona mategũtinda makiuga. Na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie kũhoera andũ mĩitĩ-inĩ, to nginya atĩ mũke hambere atĩ nĩgetha mũhoerwo muoneke nĩ mwahoerwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtanda-inĩ kĩu akomete gĩa thibitarĩ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtanda-inĩ gĩake kĩu kĩa mũciĩ. Ngai agoka na ageka ũndũ, tondũ kiugo kĩgeragĩra rĩera-inĩ, na kiugo gĩũkaga na kũigua. Waigua ũgetĩkia, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, no ũgetĩkia Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Na hũthagĩra mĩtĩ ĩno gwaka, mĩthengera na mĩtarakwa ĩna riri wa Lebanon, agathakaria handũ hake haamũre, nawe ũkamũkĩra hinya mwerũ. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arogũthakarĩria ũtũũro waku, tondũ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ nĩ gĩthakarĩtio nĩ Ngai. Ngai arogũthakarĩria maũndũ maku, na Ngai arotũma andũ a thunagogi ya Saitani maturumithie mothiũ mao thĩ, moige rĩrĩ nĩ itũũra rĩrĩa itheru rĩa Jehova. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na ũyũ nĩ mũndũ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ ũririkanĩtwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũtungatĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atoranĩrie ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai atũgemerie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra Ngai nĩ anyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, na nĩ maandĩko twathomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ũkaheo ithenya rĩa kũrũgama ta Zekaria. Igua mũgambo wa Ngai, ndũkae gũtunywo mĩario, ndũkae gũtunywo kĩheo, tondũ Zekaria arĩ kĩgongona-inĩ, na kĩgongona kĩarĩ gĩthaka, kĩarĩ gĩthakarie nĩ Ngai, kĩarĩ kĩgemu, kĩarĩ na riri wa Ngai, nĩ gĩakĩtwo ũrĩa Mũisiraeli akaga kĩgongona, no agĩkararia mũgambo wa mũraika wa Ngai. Na nĩkĩo nginya Jibiraeli agũthũkirie akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ona nĩ makararanĩrie mũno.
tondu Zekaria aroraga akona kiheti gigwitwo Elizabeth, aroraga akona ni muthuri mukuru. Bwana asifiwe sana. No ndumiriri ni yukire, hinya wa Ngai ni wonekanire. Tiga gwiciriria murataguo uru, tiga gwiciriria mundu ucio mwendaine uru, tiga guthugunda thugundo cia waganu, tiga ukoroku wa ndibei na migate. Bwana asifiwe sana. Na rikorore tukorokagira irio cia kuria na mbeca niguo tukorokagira kiugo kia Ngai. Ngai ni atuiguirire tha. Gwiririo muthi uyu makanitha maingi bata ni ukorwo ni urahotha, no wage kuingatwo ni utharia na umaraya. Uingatwo ni kuhunjia gukira pastor ni. Uingatwo ni kuhunjia gukira mwanake wa bishop. We lekei tweherie roho moru thiini wa ngoro-ini citu tutungate Ngai. Thayo urogea na inyui, wihokeku wa Ngai uroge iguru rianyu, utugi wa Ngai uroge iguru rianyu. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri Jesu Kristo, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Thambia there, nidatigana na mawihia na mawaganu makwa, ndoimbura na ningwanirira njuge Jesu ni Ngai. Ni thengio ni kuhonokia. We ohonanagia na we ohonokanagia, tondu honokanagia na ukahonania. Honia ngoro ici kuri igurarite, honia andu aya mwathani ni tondu ni aku, na ni thengio ni tondu wa kumahonokia. Andika ritwa riao ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, no turio maririkanite ni tondu wi Ngai. Thayo no tugine waku, hinya ni waku muthamaki wa thamaki. Utorania ni waku, roho mutheru wa Ngai. Reke athomithie ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Amathomithie maundu maria me thiini muno, nigetha mataukwo ni hinya na uthamaki wa iguru, na mataukwo ni kiugo kia Ngai. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Good night. God bless you. Ino ni Maithori